Nungari wa Kamau mudurume umwe kuma kaunti ya Kiambu neketio ngono thutha wa gwikwirwo ni uragire nyina manyitanire na mwari wokuru wa miaka 22 uburi-ini wake mwiritu uyu augite etekirire kunyitanira na ithe gutafania giko giki kia unyamu thutha wa kuona tari we wari muhinga hari ithe kwigwatira indo cia guka wetoria wa Boi wa Njuguna aratutariria thini wa riboti ino ya kiha. Gũkũ nĩ itura rĩa Kamwanya kaunti-inĩ ya Kiambu kuria muingi utungirwo nĩ mbu andũ a itura makiaga gwĩtĩkia muthuri umwe na mwari nĩo manyitire itemi njũragano-inĩ ya nyina wa mũndũrũme ũyũ. Tondũ no igua maya mandũ arĩa atheru Ngai witũ no iguĩte ihoya. It's an answered prayer. Mwathani nyuo mwe na ũira atĩ Ngai nĩ ekaga. Ngai nĩ ũhingagia mahoya. Kurerikana mũndũrũme ũyũ manyitanĩire na mwari gũtabania njũragano ĩno na muoroto munene wari kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ wa cũcũ wa mĩaka 74. Ngai no iguaga ihoya rĩa andũ arĩa atheru. Na tondũ no iguĩte ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ũkahingoria hitho ĩno. Mũndũrũme ũyũ no ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Patrick Gatimu na mwari Mercy Wangari matabanirie gĩko gĩkĩ kĩa magigi mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, na thutha wa mũthuri ũyũ gũikio ngono kiumia kĩhĩtũku niho mũirĩtu wake eyumĩririe na kumbũra nĩo moragire cũwe. Riboti cia kwĩhokeka irauga ũmbũri-inĩ wake erire maabitha a borithi anyitire itemi njũragano-inĩ ĩno kuona nĩonaga cũwe tarĩ we mũhĩnga harĩ ithe kuoya indo cia guka we. Kuna moja nimetoa inakaribia na hii. Umevaa. Mercy. Hebu angalia hiyo. Sio. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kuria ũmũthĩ matinda makĩmomora cioro nĩguo kũhithũkia mamwe ma matharaita marĩa mahũthĩkire njũragano-inĩ ĩno, rĩrĩ kĩriga kĩnene gĩthiũrũrũkĩirie itũra rĩrĩ. Andũ arĩa atheru Ngai witũ no iguĩte ihoya. It's an answered Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Boi wa Njuguna. Tugetigana na riboti ya kiha kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, reke tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti. Na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa kũrehe Kenya hamwe na njĩra ya BBI, akiuga bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Akĩaria na ceceni cia redio iria imemerekagia na Gĩkũyũ arĩ hamwe na Kameme FM, President augĩte we ndarĩ mũndũ egũtũma ũthũ kana kuoera ikinya o rĩothe andũ arĩa makoretwo makĩmũruma mũingĩ-inĩ gũkũ akĩũria mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ndugetekire gukorwo kĩiywo maiyo na gukorwo gĩtwarirwo teti ũtarĩ na kĩguni. Gĩtawa wa Njiko na riboti ĩno makĩria. Nĩ gũkĩũria kĩũria kĩa mbere, no gũgĩciragia kĩa mbere nĩ gũkiuga atĩ ũkĩngĩithie cia mwaka mwerũ jameni. Akĩaria redio-inĩ ya Kameme na ingĩ iria imemerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, President Uhuru Kenyatta nĩ atĩtĩrithirie atĩ kĩoneki gĩake harĩ BBI gĩtitongoretie nĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ĩrĩ nĩ gĩa kũhang'ĩra na gwetha kĩhonia gĩa kũnina mathĩna marĩa mokaga o thutha wa mĩaka 5 Akenya mathurana na kũrikia bũrũri ũyũ irima-inĩ iriku. Na bata witũ nĩ tũmenye nĩ atĩa tũngĩka tũtigĩrĩre atĩ thakame ya mwana wa bũrũri ũyũ ndĩgaitĩka rĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano, nĩgetha tũtuĩke atĩ twaingĩra gĩthurano rĩngĩ tũtigakorwo tũgĩcindana ndũrĩrĩ ĩno na ĩno, tũgakorwo tũgĩcindana ũhoro wa mĩũmbĩre kana ũhoro wa meciria kana ũhoro wa cera kana ũhoro wa programs iria andũ menacio. President oigĩte arĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na kambĩini cia tene cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, handũ ha atongoria kũrutĩra wĩra mũingĩ na gũteithĩrĩria mathĩna marĩ kuo nĩguo kũguna mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Na niĩ kĩrĩro gĩakwa kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ handũ ha atongoria kwamba kũrora mathĩna macio na kũrora maũndũ marĩa mabata mangĩguna andũ aitũ, mararora ũhoro wa siasa cia 2022 magĩtwaraga atĩ ĩno nĩ ũndũ wa ng'ania atĩ ĩno nĩ Raila tũratwarithania nake. Nĩ handĩ ndamwĩra atĩ niĩ gĩkĩ ndĩreka nĩ ũndũ wa ng'ania, atĩ niĩ bata wa kũrĩa mũnene nĩ ndute wĩra ũrĩa maheire wa kũrehe maendeleo na wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ andũ aitũ matikarũa rĩngĩ.
Nĩoretie ateti na atongoria a Mount Kenya kũnyitana nĩguo mũgambo wao ũkorwo ũkĩiguĩka, akiuga we ndekwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa irumi iria akoretwo agĩtũngio, tondũ muoroto wake nĩ gũtiga bũrũri ũrĩ na thayũ ũnyitanĩte na kwamba mũthingi mũrũmu wa ũthii wa na mbere. Tũtige kũrehe siasa nduni cia gũthũkia kĩndũ kĩrĩa gĩgakorwo nĩ gĩkaguna andũ aitũ tũgĩthiĩ na mbere. Kũrehe siasa cia kĩbinafsi handũ ha kũrehe siasa iria ikarũgamĩrĩra ma na haki ya andũ aitũ a bũrũri wa Kenya, tũtekwĩũria nũ wĩgĩtĩ-inĩ nũ wĩthingira wa iregi kana ũtarĩ. Na ta ũrĩa mũhuhu ũkoretwo ũkĩhũrwo atĩ president nĩ atiganĩire gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Uhuru nĩ oigĩte maũndũ maingĩ nĩ makinyanĩirio, kũrĩa tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere ta mabarabara na ũrĩmi igacirithĩtio na njĩra nene. Handũ ha kũranagia haha watuĩrire na ndwekire, tũkeranaga nĩ watwĩrĩire, nĩ twamĩona, nĩ thengio nĩguo. Na hau noho tũgacoka tũke tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ, mũkuona twĩke atĩa, na tũkaiguithania hamwe o ũrĩa twaiguithanirie rĩrĩa mwaheire kahinda ga gũtongoria bũrũri ũyũ witũ mũthaka na mwega. Nĩ akomithĩtie arĩa marahũrwo ũteti makĩhenanagia mbeca nyingĩ na ikũhũthĩka harĩ ũkinyanĩria wa BBI, akiuga ici nĩ ndeto itarĩ na mũthingi wa gwaka, amu ũguni ũmwe mũnene ũkũrehwo nĩ BBI nĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ, na gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩihũrĩrwo itaha inene. Kĩrĩa tũrenda nĩ indo icokere andũ, nĩguo tiga gũka haha kũhĩngĩca iria maiyaga o mũthenya nĩ ikĩrĩte birioni icio igĩrĩ. Andũ aya nĩ burĩ, tondũ rĩ na ndikũhetiga gwĩka atĩ kuga ũguo, tondũ ũrenda gũtwĩra atĩ nĩ ikũhũthĩka birioni igĩrĩ, nĩ ikũhũthĩka ndiwe birioni ĩmwe, nĩ ikũhũthĩka kĩ. Ithuĩ bata witũ nĩ mbeca iria igũcoka mĩhuko ya andũ, iria igũcoka kũrĩa macinani, iria ikũrũgamĩrĩra andũ aitũ. Mũtongoria wa bũrũri no atĩteire mũrũgamo wake wĩgiĩ rĩendekithia rĩa mũthiũrũrũkano wa gĩturwa kĩa o-president, akiuga Kenya nĩ nene gũkĩra kabira igĩrĩ iria ciathanĩte bũrũri-inĩ ũyũ kuma Kenya ĩgwatĩre wĩyathi. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na uwezo wa gũtongoria bũrũri ũyũ. Ũko twenderie maũndũ marĩa andũ megũteithia kana mekũguna andũ. Ũroka kũhũrithia andũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ũroka kuga atĩ ũguo mũthuri ta ũcio ũrathire agacinĩrwo ngari yake, na aracinĩrwo nĩkĩ? Tondũ handũ na hakĩgĩa ka accident na gũtikĩrĩ mũndũ ũtagĩkoragwo na accident, no gũcina ngari atĩ tondũ atĩ nĩ atuĩka nĩ a dynasty. Mĩario ya president nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria ona mũingĩ, makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata na mũingĩ wa Mount Kenya nĩ wagĩrĩirwo gwĩcũrania na kũmenya mabataro mao. Thikĩrĩriai mũndũ ũrĩa ũramũhe ndeto ciama, na ndeto ciama nĩ iria mũraheo nĩ president. Aririe na kwĩnyihia na gũthaitha andũ a bũrũri, na akiuga andũ arĩa aingĩ nĩ maramũruma nĩguo aririe kĩroko. Auga andũ aingĩ nĩ mamwagĩire kĩeni, no auga atĩrĩrĩ numai tu, no niĩ nĩ ngũruta wĩra ũrĩa mwaheire, tondũ nĩ inyuĩ mwaheire na nĩ inyuĩ ngũtungatĩra. President akĩũria mũingĩ wa Mount Kenya gũthoma na kũmenya nĩa maramahenia na ũteti ũtarĩ na kĩguni, na ndũngĩita kĩndũ kuma harĩ gĩkombe gĩtarĩ kĩndũ. Ona Gĩkũyũ nĩ oigire ĩinũkaga na kĩrĩa mere. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ikare oro hau na mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte nĩ egũthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri nĩguo mũkenya wothe akorwo akĩhota kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na marĩhi ma thĩ. Uhuru arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kuma ceceni-inĩ itiganĩte iria memerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ arĩ hamwe na Kameme FM. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩmwe gĩa itugĩ inya gĩa thirikari ya Jubilee, kũrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgomeirwo nĩ mathĩna kĩhĩri kuma gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 mwaka mũhĩtũku. Akiaria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na ceceni ya Kameme FM, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augĩte thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩhingũra thibitarĩ 7 kaunti-inĩ ya Nairobi ĩta njĩra ya gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Na nĩ tũthiĩte na mbere gũtigĩrĩra atĩ andũ aitũ othe nĩ magĩa ta insurance. Toguo my friend ekũragia haha ũhoro wa anake acio, ũguo nĩguo tũrenda tũhote meyandĩkithie kwa insurance, mũndũ hotaga kuona insurance atĩ angĩgũthwo nĩ ngari kana gũthwo nĩ bikibiki ĩngĩ kana agwe nĩ ekũhota gũtengerio thibitarĩ tondũ wa kandi ĩyo tũrenda kũheana, na agathondekwo na akahota gũthiĩ na mbere na maica make ategũthiĩ kwendia mũgũnda wake kana kwendia bikibiki yake atĩ nĩgetha atĩa atuĩke nĩ athondekwo. Nĩkĩo ndĩraria ũguo ndĩramwĩra ũhoro wa kũingĩhia mbeca iria ci macinani.
tondu maundu ma thibitari na ma health mothe aria muwe ni devolved na nikio turatindika ha BBI tuongerere mbeca iria turenda ituike cia devolved. Woka ni mugomo wa arigitani uria ukoretwo ho. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta augite thibitari iria iri rungu rwa thirikari nene iria ni thibitari nene ya Kenyatta, thibitari ya Moi hamwe na ingi. Arigitani matigite miro yao thi ni undu wa mateta maria makoretwo ho ari ni hamwe na kuongererwo kwa mishara, na haha murigo ukionekana gutigirwo thirikari cia kaunti iria kwa ihinda riri matahotete gukorwo magiuka na mubango wa uria makunina mugomo uria ukoretwo ho. Aya angiri ni aruti a wira a kaunti aria mena mbeca ciao ya ni haria gwenda tuiguithanie ni ati ya uhoro wa torukire riu maragucaniria ni ti ati ni mishara yao, maragucaniria mongererwo mishara. Gutire mundu ukire na thina mundu no akiuge ongererwo mushara, no ndungihota kuongererwo mushara beyond kiasi kiri ungihota kuriha mundu. Maya mokete oriri mwandiki munene wa kiama kia manathi Seth Panyako augite kanjo ya magavana ni okihigisha kinene kiao kwaga kuiguithaniria kionie kia mateta maria makoretwo namo, akiuga gukinyaniria riu kaunti 10 ni ciukite na mubango wa uria aruti wa wira magukorwo magicokereria. That before the end of the week we can have about 10 county governments signing a return to work agreement with this union with the terms and conditions as agreed, and even if there will be a little modification, we will accept at that level. We are not going to back down until our grievances are addressed fully by the government and the employers. Mwandiki munene wa kiama gia Kotu Francis Atuli ni orotereirie njara kanjo ya magavana ni undu wa mugomo wa maafitha gikiro gia clinical officers na manathi, akiuria mutongoria wa bururi na minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe gukorwo magiuka na mubango wa kunina mugomo uyu. To the government to ask the chairman of the council of governors to take personal responsibility on what is happening. Girifotera Kameme TV ritora koni wajiro wa foro. Ni ogutwetekeria twambe twikirio ro hanini tuno tugithiaga kana tugikageria MC Chapo kuma kuri ugo mwena wa Kagumo Kirinyaga aikiuga mundurume ucio kuraga nyina ni akue mutharafa wake. Iyo ni mwe ya ndumiriri cia kuri ugo mwena wa Facebook. Mundu gutwa Mwaskanyata kuma kuri ugo mwena wa Ting'ang'a kaunti-ini ya Kiambu na kia ikiuga kiri mutaburuko-ini wa Mohoro. Reke twambe twikirio ro hanini tu twamukire ikaire ya mai ni tugucokere na mohoro mangi maingi tukae kwenyenyia mutabo. Wewe unaweza kula na kuna mtu katika mtaa hajakula hapo njaa. So this one has been giving us a challenge, and we find that wherever we find partners, we want to bring them, we want to call upon them to come and help the people of Kibera and the people of Sarangombe. Ni vizuri umetuconsider sisi walemavu. Na mara nyingi vitu kama hizo huja na alafu zinang'ang'aniwa na wale sio walemavu. I want to thank Tatu Watatu in a special way for making this program successful and providing for us. May God give you more so that you can help us. Asante sana Tatu Watatu. Asante sana kwa hiyo msaada. Erokamano yenya. Erokamano Tatu Watatu. Erokamano Tatu Watatu. Anasema shukrani. Na sema Mungu azidi kuwabarikia. Your well will never run dry. God bless. Kodego. Ni muvea muno. Nondo agonewe leo. Ni muvea. Atandi. I want to really appreciate, as a deaf community member in Kibera, thank you so much for all these things you have given to us. And one of the things that I will say, even as a spiritual guide, is that generosity is the thing that will really heal our society. Thank you for the Tatu, because we are here for help us. Now we appreciate for that. Na feel tu niko poa, na feel at least ni kama hata niko na mambo yanaweza fly. Asante sana. Kama ni drama ndio unatamani, basi jitayarishe kusisimuliwa hapa Maisha Magic Plus. I'm smelling danger.
Hadithi zetu huhamasishwa na hisia, matamanio, na kiu ya mamlaka. I want you to see me bring down every single person in your small circle. Ili uletwa kwa furaha na hisia. You're making me blush. Kwa sababu tumejaa drama na so much more. Burudika na drama, passion na reality. Respect. Hapa ni Maisha Magic Plus, full of drama. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. You have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Mimi na jamii yangu kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata thanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Toikararie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 18 nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa Mohoro, nayo ceceni nĩ Kameme TV. Reke tũthiĩ na mbere. Ann Kananu nĩ aheirwo matamu ma ũtongoria wa kaunti ya Nairobi ta mũnini wa gavana, gĩturwa kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ speaker wa bunge ya Nairobi Benson Mutura kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kuma gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ahagũrwo. Kananu arĩ na gĩbarũa kĩritũ amu kũrĩ na macira merĩ mahandĩtwo makuregana na kuamũrwo na kuhĩtithio gwake ta ũrĩa wa ng'ombe wa Maina aratũtarĩria. Thutha wa thikũ igĩrĩ kuhĩtithio ta mũnini wa gavana wa Nairobi Ann Kananu nĩoire matamu ma ũtongoria wa kaunti ya Nairobi, akĩaura thũmbĩ no kuma kũrĩ speaker Benson Mutura ũrĩa wehĩtithirio kũnyitĩrĩra gĩturwa gĩkĩ thutha wa kũhagũrwo kwa gavana Mike Sonko. Thutha wa kwamũkĩra matamu maya, Kananu nĩeranĩire atĩ we ti mũteti na ndekũnyita itemi o rĩothe ũteti-inĩ, ĩndĩ muoroto wake mũnene ũgũkorwo arĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ aikari a Nairobi. That I will lead from the front in heeding the call of His Excellency the President to radically improve provision of services in the city. My work is clearly cut out and will focus on building the visible achievements as seen in the last few months. This progress has given Nairobians hope that indeed we can reclaim our place as a clean, progressive and fun green city in the sun. Oho nĩeranĩire gũtigĩrĩra nĩ anyitanĩra ũrĩa kwagĩrĩire na rũhonge rwa NMS harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kaunti ya Nairobi rũrĩa rũtongoragio nĩ Major General Mohammed Badi, mũgarũ na ũrĩa Sonko arangethanagĩra na rũhonge rũrũ. I am focused on bringing a new spirit of cooperation, collaboration, partnership and mutual respect with all organs of government. For avoidance of doubt, my principal partner in delivering services in Nairobi is the Director General of Nairobi Metropolitan Services, Major General Mohammed Badi and his team. Nairobi is now back on course and will remain on course. Speaker wa kaunti ya Nairobi akiheana matamu ma ũtongoria kũrĩ Kananu augĩte nĩ akenete nĩ marĩa hotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩu ararĩ ũtongoria-inĩ ta ũgai wa kĩgĩna na kũhotithia NMS gũthiĩ na mbere na wĩra wao. I also want to assure the incoming governor of my full support. As a county assembly, we shall be available to provide legislative support that may be required. We hope to continue working closely with the Nairobi Metropolitan Services
for the benefit of Nairobians. Na umuthi president ni ugire ali na mwihoko mutungata ni megukinyanirio kaunti-ini ino akiuga Sonko ahagurirwo ni gukorwo ari kihinga hari uthii wa na mbere Nairobi ino ukiona tukihitania na mwanake uyu na ni ndamuteithirie nigetha gie giti kiu turahitania ni undu waki tondu handu ha guthii wira uria twahirwo ni andu we wira waku ni gutinda haha ukikorogana na andu mieri iganona one uria mundu uyu twikirite ambiririe kuhingura barabara cia industrial area one uria ambiririe gutheria mucii uyu wa Nairobi maundu macio ma gwikira barabara icio na gwikira thitima na kurehe mai kuri andu aitu niki tureka uguo nigetha andu moke mekire mbeca ciao guku mbeca ciare kari ngithi ucio ti wira wana keitu ona kuri uguo kuri na gibarua kiri mbere thutha wa kiama kia mawakili LSK na kiama gia Third Way Alliance kuhagika cira igoti-ini makiregana na kwamurwo na kuhitithio gwa Kananu makiuga ũũ ni mugaru na watho na kuma aikari a Nairobi kihoto gia gwithurira mutongoria uria mekwenda handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Na kimutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni areganite na miario ya munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto iria arekereirie ari kaunti ya Bomet akimukuruhania no hahami wa mugunda wa muingi mwena wa Yata no kuhitukira ndumiriri iri tumirwo nyumba-ini cia Mohoro Ruto ni amenereirie Kalonzo guku akiuga no mwaka ataririe uria gwateire mugunda wa muingi na kuutua gwake ereke tokoro tukiamukira riboti ino egi wikaniria wa miario gatagati ga atongoria yeri. Umekuwa kiongozi, ukawa naibu wa rais, ukawa waziri katika karibu wizara zote, alafu ile record uko naye ni moja peke yake. Eti mahali unaishi ilikuwa ni shamba ya serikali. Huna record ingine. Miarino ya munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto thiko igiri hituku ari kaunti ya Bomet ni wethiete na mbere kwa bururo rugari na muno makiria kabini ya kiuteti ya mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka. Ruto thini wa miario ino ni onekire gukirira Kalonzo na njira nene guku akimukuruhania no hahami wa mugunda wa muingi riria ari thirikari-ini undu uria Kalonzo ateaneirie na kuga uyu ni muhuhu tari na muthingio wothe. Alafu unatuambia ati slogan ya chama yako ati ni kazi bila wizi. Nafikiri umechanganyikiwa my friend. Nafikiri slogan yako inataka kuwa wizi bila kazi. Kwa sababu umekuweko miaka 40 hakuna kazi umefanya na ile record iko naye peke yake ni mahali unaishi ni ardhi ya serikali na umeifanya ikawa ni ardhi yako. I have nothing to hide and I today challenge the authorities to open an investigation into this matter. I am today presenting myself for a thorough investigation by the Directorate of Criminal Investigation as well as the Ethics and Anti-Corruption Commission. Agitetera hinde gikaro na ndikia Mohoro Kalonzo ni ugire wehatire mugunda wa muingi yete guku akigweta imwe ya migunda iria ugire Ruto ni ahamite guku akimuria yumirie muingine no na ni kihumo gya utonga wake. I challenge DP Ruto alias Arap Mashamba, well known for his unbridled greed for both public and private land, to offer himself for investigation concerning the following scandals that are in the public domain. 1. The grabbing of the land belonging to Honorable Joseph Murumbi, Kenya's first Vice President. No kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia Mohoro Ruto ni onekire guteaniria miario ya Kalonzo guku agikuruhania miario yake na guoya wa githurano kinini gya giturwa kia useneta Machakos kuria area ya Marina huraniri. The allegations are a cheap and a desperate attempt at character assassination. Ndumiriri no ya Ruto igithie na mbere kuga tiga kwiyethera ngumo ya kiuteti ukihuthira ritwa riakwa ni twe ithuothe githurano kinini kia Machakos gikahotanwo ni muingi
no nĩ wega ũtarĩrie mũingĩ ũrĩa mũgũnda wa NYS watuĩkire waku. I have endeavored to uphold the highest moral and ethical standards in all my public affairs. Ndũgamano ya iriaya yũkĩte rĩrĩ gĩthurano kĩnini kĩa ũseneta kĩa Machakos itanyĩtwo gũtabanio tarĩki 18 mweri wa 3 mwaka ũyũ, kũrĩa Ruto arũgamĩtie Urbanus Ngingele na tigiti wa UDA nake Kalonzo Musyoka arũgamĩtie Agnes Kavindu, wikanĩria wao wa mĩario ũkĩoneka kũrehwo nĩ ndeto ĩno yothe. Hiyo kwa sasa wacha tu ikae. Andũ 65 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, na gũkinyĩria rĩu andũ arĩa othe marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 99,227. Arwaru atatũ nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na gũkinyĩria rĩu andũ arĩa othe makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 1,738, gũkũ andũ angĩ 77 makĩhona, 60 arĩ mũbango-inĩ wa kũrũmbũirio marĩ mũciĩ kana kũrũmbũiyo marĩ mũciĩ. Thutha wa riboti ĩyo nĩ ũgũtwĩtĩkĩria oro rĩngĩ tũgĩikĩrie nĩ amona cia ndithũrũ gũkĩragwo nĩ cikagĩria. Twambe tũgũmũkie oro hanini tu tũrĩ na maũndũ maingĩ tũgũthagathagĩire, ndũkae kwenyenyia mũtambo. Twina bidders last week tareke tumamenye ngurite nduthi na mbere yari the few 1069 nĩ ngurite nduthi na hauro na bidi yakwa yari 953 nĩ niĩ ngurite nduthi na bei ĩrĩa yathĩ mũno ya 1488 da bidire nduthi ĩno na bid number 748 nĩ yari unique and the lowest da bidire nduthi ĩmwe na 1586 na ngĩtuĩka wa kũmĩgũra. Ndathire auction-inĩ ngĩkĩrwo nĩ kwena indo cia bata ngĩrwo ngĩgĩrĩre bidi 1265. Ndabidire na bidi ĩrĩa yarĩ thĩ ya 2164. Nĩ ndĩgũrĩire nduthi yakwa haha na bei ya thĩ biũ 455. Ndagũrĩire nduthi ĩno kwa hauro na ciringi 2,594. Nĩ weiguĩra kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid now. Thirikari ya Kirinyaga nĩ iramenyithia aciari othe arĩa maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Anne Waigũrũ nĩ arugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte masiki 140 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kirinyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ndĩrauga Dynasty na Hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ
I will build my church. Na tukiinekereria kiumia muthe wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari. Oya tuogotika murata watu. Kwehitha. Tucemanie kiratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande no rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ tũgwa gĩcua kĩrĩu kuma county ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Nitwacokereria na ningũkwĩrithĩirie nĩngũkorwo ikĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri ciaku na tondũ karĩko nĩ thirĩ reke ngwe nginyagia mwena wa Facebook. Aya mũndũ gwĩtwo Beth Shege wa Gacarage aikiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ wa Maria wa Maĩ Mahiũ aikiuga niĩ ndirakenio nĩ atongoria gũkanĩrĩra tondũ ũcio tiguo wĩra ũrĩa twamathurĩire ithuĩ tũrenda ũthii wa nambere. Henry Kibe kuma kũrũgwo mwena wa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ndageithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Kibe reke tũmũrĩke ya mũthia nĩgetha twĩkorwo twĩgĩthiĩ na mbere. Honorable Karũgũ Njongoro aikiuga ratũrĩrwo akĩrĩ mwena wa Ngewa kwa Maiko aikiuga nĩ wega mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo agĩgĩtigĩrĩra ungumania nĩ wakĩhũranwo naguo na wĩkorwo akĩng'ethanĩra na arĩa marakĩia mbeca cia mũingĩ. wa Hinya Njoroge ndakiona ndũmĩrĩri yaku nĩ ngatho mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wendia wa kahũa thothaitĩ-inĩ ya Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wambĩte kũhingwo nginyagia ũthuthuria wa kũrĩa kĩgĩna kĩa arĩmi kĩũrĩire ũrĩkĩrĩre. Minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩ ũrũgamĩtie wendi ũyũ gũkũ akiuga arũgamĩrĩria thothaitĩ arĩa makoretwo makĩoya ngombo na marĩtwa ma arĩmi nĩ megũkorwo magĩthuthurio na mang'ethanĩrwo nao. Wainaina wa Kĩarie nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na riboti ĩno makĩria. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩria ciĩgiĩ ũrĩmi na ũramati wa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtongoragio nĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ mũnene wa Mbũgũ hamwe na arĩmi kuma thothaitĩ itiganĩte. Arĩmi arĩa magĩire na mweke wa kwaria makĩonania marũrũ na thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera kuma ũici wa kahũa ithĩ-inĩ nginyagia ũrũgamĩri mũru wa thothaitĩ. Kahũa hatupati kitu, mtu anafanya kazi anawaswa mkono mtupu. Na mimi nasema na tuna manyumba yetu hakuna pesa, tumejengewa na tumetoa pesa yetu mfuko ya kahawa. No rĩu arĩmi maugĩte nĩ mekuona umithio wa ũrĩmi wa kahũa wona mendekithia maya makinyanĩra. Gĩtũmi gĩa gũkorwo tũtarĩ arĩmi aingĩ a Inoi because we are not inspired to farm. Hau kabere-inĩ arĩmi marakombaga kĩgĩna kuma kũrĩ honge ingĩ, rĩu nĩ gũthundũrĩtwo rũhonge rwa kũhe arĩmi ngombo na interest ya thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 5/100. Na lengo ya sheria hii ni lengo moja tu, kuhakikisha pesa imeongezeka kwa mfuko ya mkulima. Kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere thothaitĩ, Munya nĩ ahingĩte mĩhang'o ya wendia wa kahũa thothaitĩ ya Inoi kũrĩa arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno makoretwo magĩkua ngombo na marĩtwa ma arĩmi na magacoka kwĩguna matekũrĩha. Hakuna mtu anafanya kazi ya hasara. Unafanya hasara mwaka huu, unasema pengine ilikuwa bahati mbaya, unafanya mwaka hiyo ingine na hiyo ingine na hiyo ingine, miaka nenda miaka rudi na unaendelea. Si lazima utawachana na hiyo ukafanya ingine. Hiyo ndio sababu kilimo ya kahawa imekuwa ikienda chini, ikififia. Huku gwitũ gũtĩ mũmera ũngĩ ũngĩrĩma wa batata kahũa. And it is important atĩ tũnacieci ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kahũa. Andũ aitũ Inoi Ngai tũkĩre mũndũ na kanya gake nĩ arĩme kahũa. Na tondũ ndagĩka ĩno thirikari ya Uhuru nĩ yatuonia atĩ nĩ ĩrarĩrĩria mũrĩmi na nĩ ĩrarĩrĩria kahũa. Mamwe ma mendekithia ma Munya nĩ gũcokio kwa bodi ĩrĩa ĩramataga ũrĩmi wa kahũa Coffee Board, rũhonge rwa gũthuthuria ũrĩmi wa kahũa rwa Coffee Research, ũramati wa thothaitĩ, kũrĩa atongoria marĩkoragwo na ihinda rĩa tamu 2 makehera, o ũndũ ũmwe na gũcokio gwa thoko ya gũthogorana kahũa. Na kutoka leo tunaenda kuweka kwa sheria, ukiomba pesa ya wakulima bila kufuata sheria, wewe mwenyewe ndio unalipa. Kienda huko kuomba mikopo, wewe mwenyewe ndio utakuwa ukilipa.
Kuringana na CS Munya, mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona mbeca njega. Factory ndio itachagua yule atamil kahawa yao hapo kwa factory, na wakulima ndio wataitwa kwa mkutano wakubaliane na waweke kwa minutes waseme tumechagua huyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makomithitie gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩyũmbĩte na kwambĩrĩria kũingĩria ũteti ũtarĩ na kĩguni ũrĩa maugĩte waya kũhurunja ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka onjoria aya. Onjoria acio maugĩte bata wao mũnene nĩ kũrutithania wĩra marĩ na thayũ na ũrũmwe, gũkũ makĩhoya waki wa thoko ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo ũkorwo ũkĩhanyũkio nĩguo makorwo makĩthiĩ na mbere kũrutĩra wĩra thoko-inĩ ĩyo. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mamenereirie gĩkundi kĩmwe kĩa onjoria makiuga nĩ makoretwo makĩagarara mamwe ma mawatho marĩa maiguithanĩirie megiĩ waki wa thoko. Onjoria ya maugĩte kũrĩ na andũ marĩ na itanya rĩa kũingĩria ũteti thoko-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo mwena ũyũ, makiuga hatirĩ bata wa kũingĩria ũteti kũrĩa ũtagĩrĩire, kuona bata wao mũnene nĩ kũruta wĩra na thayũ hatarĩ mũndũ ũramahũrithania. Ũguo project ĩyo yambĩrĩirie reke ĩtige kũingĩrĩrio siasa nĩgetha andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩteithĩka nao, onjoria arĩa matũire gũkũ makorwo magĩteithĩka nayo, na siasa cioka reke ciũke itanyitanĩte na ũhoro wĩgiĩ thoko. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno Joseph Wanyoike, kũrĩ na gĩkundi gĩkoretwo gĩgĩcemania na ateti mahinda kwa mahinda na matanya mao nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mũgayũkano. Wanyoike akiuga ũyũ nĩ ũndũ mategwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere. No rekei maũndũ magathiaga na mũtaratara, ũgatiga kũrũga, tondũ warũga wambie kuma mũtĩ na igũrũ, kũhaica mũtĩ na igũrũ, ũgũkora na andũ angĩ matũraga gũkũ ground nao maũrenge wĩ igũrũ. Mũndũ ahũraga biacara arere ciana ciake, erere na arute mawĩra marĩa mangĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩingĩria siasa wĩra-inĩ waku, ngoro-inĩ yaku, harĩa ciana ciaku ikomaga, harĩa ciana ciaku irĩaga. Thoko ĩno ya Gĩthũrai ĩrĩ na ahũri biacara matanyihĩire 10,000. Onjoria makiuga kũngĩkinya ũteti nĩ ũgũtonyio, kũrĩ na amwe a onjoria megũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao, rĩu makĩhoya kũnyitanĩra na kũgĩa na ũrũmwe nĩguo mahote gũtirithania wonjoria marĩ hamwe. Korwo he marĩtwa hihi maneanirwo na makĩneanwo kũu Capitol Hill, marĩtwa mau ithuĩ twĩtaikari a Gĩthũrai na twĩ endia a thoko, ithuĩ mau tũtimoĩ, tondũ data citũ ciĩkwĩ governor, ciĩkwĩ MCA na icio ingĩ ciĩrũirwo sub county. Mwena-inĩ wake MCA wa gĩcigo gĩkĩ James Kimani augĩte nĩ kĩeha kuona kũrĩ na andũ marĩ na bata wa kũhũnia nda ciao o ene mategwĩciria ũgwati ũrĩa mangĩkorwo magĩtwarĩrĩria onjoria arĩa angĩ. Andũ a Gĩthũrai nĩ tuonete maingĩ mũno, kenahe ĩgoka ĩgatũmomorera, reri ĩgoka ĩgatũmomorera, na tũtikwenda siasa icio ingĩ, tondũ ndagĩka ĩno ithuĩ tũikaire wega na andũ aitũ nĩ mararuta wĩra wega. Thoko ĩno nĩ ĩmwe ya ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mwaka wa 2017, kũrĩa gũkinyĩria rĩu ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 500, gũkũ onjoria makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene nĩ gũkorwo ĩkĩrĩka na ihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ona thengia wa thirikari kuga gũtirĩ thukuru cia kũinũkwo ciagĩrĩire kũingata ciana nĩ ũndũ wa bithi, aciari a thukuru wa mũthingi wa Kamandũra nĩ matetete na gũkaĩra thirikari thutha wa ciana cio kũingatwo nĩ ũndũ wa mbeca cia gatagatĩ ga ciringi 270 na 370 iria kũratuĩka nĩ cia kĩgeranio. Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Mathainĩ ma thaa 3 cia kĩroko nĩguo njemanirie na ciana cia thukuru wa mũthingi wa Kamandũra ikĩinũka na ingĩ igĩthakĩra barabara-inĩ ya Limuru gũthiĩ Naivasha thutha wao kũingatwo thukuru nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũndũ wa mbeca cia kĩgeranio. Pesa za exam na tumefukuzwa kutoka class 5 mpaka 6
Kuzwa kuanzia 5, 6, 7 na tumefukuzwa kwa sababu ya pesa za mtihani 370 na hakuna kitu kingine. Imwe cecena iria njaranirie nacio cikiuga cingatĩtwo nĩ mũigana wa mbeca itiganĩte kũringana na irathi, amwe makĩingatwo nĩ ũndũ wa ciringi 270 na angĩ 370. Tumefukuzwa juu ya pesa za exam 370. Mwalimu Kunde ametufukuza. Ũũ nĩ ona thengia wa Ministry ya Gĩthomo hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuga gũtirĩ thukuru ya kũinũkwo yagĩrĩire kũingata ciana nĩ ũndũ wa mbeca o ciothe cia thukuru. Aciari arĩa maingatĩirwo ciana ciao magĩtarĩria kĩeha kĩao. Tirĩ kĩndũ tũiguithanĩirie twĩ ta aciari tondũ ciana ciarirwo Friday tutina manengera mbio mũthĩ ciana ciatũkora mĩciĩ. Nĩ ũndũ aciari maugĩte mamũkĩrĩte na gĩthagathago kuona thirikari nĩ iramahete mwĩhoko wa ciana ciao gũthoma citegwĩtio mbeca kuona aingĩ ao nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ marũrũ ma COVID-19. Na rĩu niĩ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku tondũ ndirĩ na ndiuma ndarigwo ngũgĩka atĩa. Rĩu acoka na thaa ici atarĩ na nĩkĩo nũmĩrĩirie gũthi kwĩhoya mwarimũ tondũ ndirakĩrirwo hina ndirarĩ na kĩrĩa. Mageria ma kwaranĩria na honge itiganĩte cia mathomo mwena wa Limuru hamwe na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩ maringĩte ihiga. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Thegio Wanjikũ mwari wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Reke nyingĩre kũrĩ mwena wa Facebook mũreke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie mohoro maitũ. Pastor Ben wa Mĩgate aĩkĩnjĩra we mwega Nungari andũ nĩ magire ũmũndũ angĩkorwo mũndũ ekũraga nyina nĩguo egwatĩre mũgũnda Ngai atũiguĩre tha. Gathu wa Skylink ndũmĩrĩri yaku nĩ kĩũria aĩkĩũria kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ Ann Kananu aramũrweta mũnini wa gavana ũrĩkũ. Reke tuone maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩkĩgariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. J Martins Shege aikiuga nĩ ũndũ wa kĩeha mũno atĩ mũndũ akuire mũgũnda na nĩ ciana ciake ciamũraga. Ũcio nĩ mũi wakwa wa mbica no mũthĩ agĩkĩrĩ na birthday araikĩnjĩra ngĩkĩrĩkĩrĩria ndĩkĩmũinĩre no maĩ mandimũ ngĩetereire nĩgetha ngĩringithie rwĩmbo. Haya tũgĩthiĩ na mbere. Mũndũ gwĩtwo Sami wa Karura ka Munyaka aikiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ kuma Karura ka Mũrimo. Samuel Kigamba mwene Garariga kuma kũrĩa ũguo mwena wa Limuru aikiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Martin Gĩkonyo ndũnatwĩra ũratwĩrĩra ũgĩkĩrĩkũ aikiuga riboti ĩyo ya mũndũ kũraga nyina nĩ ya kĩeha mũno na mũndũ maya makũragana na nĩ maingĩhĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ nĩ maranĩrie manyihie meciria ngatho mũno makĩria nĩ ndereti nĩ riboti ĩyo kana nĩ ndũmĩrĩri ĩyo njega. Bishop Shadrack Murungi thegio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Nake mũndũ gwĩtwo Macharia wa Matunda aikiuga Nungari geithĩka mũno nĩ ndageithĩka na aikiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ kuma kũrĩa ũguo mwena wa Limuru nĩ ngatho. Mũndũ gwĩtwo Jackson araikĩnjĩra ngĩrĩkĩrĩrie mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ na ngaikĩrwo thutha ũyũ. Mũndũ gwĩtwo Chege nĩ agĩtũharĩrĩirie birthday ũguo twakĩrĩkĩrĩria tũtiragĩkĩinũka twambe tũgĩthiĩ tũkĩrĩaga keki. Niĩ ngetwo Nungari wa Kamau twĩkiuma na wagaki wa Muthoni mũthenya wa rũciũ mũgakorwo na kũrĩa wa Gĩcimo na mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a gĩa na ũtukũ mwega. Yote ni ya ukweli, tisarili. Kwa majina naitwa Grace na